Ni ule wako na mundu ndugu-ini mararia na ex wake ndari atigana na ex wake. That is the question. Tutira tugithira ati angaki. Wena mundu ndugu-ini ri. Mundu ucio ni abatie kwaria na ex wake. Ni. Niguo ki? Atake na problem. Kaena. Wena mutu muthukanu. No nginya ukorwo na riri. Ni ukunjira kire murerana. Kire muteranire. Tokorwo hihi twari na mwana nake. Tokorwo twari na mwana na ex ucio. Okorwo ni mwana ni ndina thina na hau ndikaingirira. Okorwo hena biacara tuiganiire hake. Biacara ya ndu. Ndo tuhingure gatuka kairia. Okorwo uhoro uri uragucokia kwi mundu ucio ti uhoro wigie thakame. Thecaja muthuri. Iriri. Ndakwira uguo ndakwira. Ri andu me ndugu-ini. Yo gethe mundu ugu understand. Ri andu me ndugu-ini njoi ri. Ani koraga riki na riki ni muiga project hamwe. Ihi no tuthie atiri tondu ndugu-ino itu ni nyitire muno ri. Tugure kamugunda na haha kamuru. Ni urathira atiri ujikarage nyumba uguo njo mwathi ate mathi kutara mathabu nduka-ini. Na ex wake. Ni biacara. Ate mathi kora ni stoko shidwe. Ndiwe kora. Arafu ino ni ndigetekira. Na riria twage ndugu nawe ri. In one way or another, ndugu nawe tiguo. Ni akora. After we DX kana DK. We current right. Oh, okay. Ni wikora ringi na ringi ri. Andu anyu ni matuika arata akwa. Si ndio? No ginya. No ginya. Na ringi arata aku ere tatu ri. Twagia twatuika arata. Ona ndina thina na kugua. Riria twatigana nawe ri. Tutinatigana na andu anyu. Ni gutigana nao itu. Niki? Ngakona ukiathia baba. Na reke nyambe njuge ni ndu wa mics mara mothe ngona muto ni ingi. Neigana. Ngakora. Mundu akirithia baba kana mundu tuciaranire. Ni ukanja ni iriku ni mboga iriku murendaniria. Ni tutigana nao ngihuragira njama kazini make. Twatigana nawe, twatigana nginya na cucu wanyu. Hakuna. I'm telling you that. Tunaambiana nini naye? Atiri twatigana nawe joka jamene kana mama wanyu ati handu karoko ajire ndemuguraigire kuringana yo. Chunga sana. Kiachana mnaachana na kila mtu kwenu. Tutakitanĩtie na wanyu. Including gukanyu. Tutakitanĩtie nao. Ni mathie family yao. We ni wetu higisa. Wathambia na thakame. Na namba yaku ndigatharia. Tharia yako ni burokaga mundu. Ona buro gugiethenge. Ni tugicemania na ni ngikugosti umake. Ona mbu hiro fatani ndagutumira ka message. How are you doing? Okaje ex. Nini? Mukira na the next wako. Kuria uhana atia. Do you know that is toxic love? There is no way you are supposed to talk to your ex. Mune afatie. Move on. Why? Then go back. Tukirio no tuhitanie tweherie ndugu no turio arata. Tigitukarata nawe. Ndaugo uguo. I'm not a friend to my exes. I am not. Eno gwakwe ni ako mita maigina maigiwe mutiachana na wewe na achana na wewe. Mutiganiire ki? To bara no riu ri. Tutire ku. Twi haha riri. Ni ukurigana na kire mwatigana. Twi haha riri na nitukwenda muthikirire tuigana ni aria ndini na mundu ucio. Let me tell you something. Utire kindu kiruta kudini na mundu mwi ndugu-ini na nwarari na ex wake. There is no way that relationship is going to Pasi dia ndagutharia yothe. Ndirakwira. Mungikana itani na mundu. Na nikio wigua nginya rotiga kwihugura twikire igere cumbi tondu ni agire. Tiga kwihugura kundu waumire ni waumire. Iye kundu guthe na move on. Kundu guthe na nangiria makinyari. No urangithagia. Ni tikara kamangetia. Mukire kwa. Kideka uhiki. Muri oho. Naigua muthuri. No marathoma. Muthuri thai. Thai. Wana mrathime kuri athuri othe nginya gukira Joseph ure waciarire Jesu. I am telling you, try that at your own risk. Ngaria tukende nawe ni ukitage wa masaria ukitage kwenda aipo ndungireka ngorwo na pasi yakwa eke ngikwira na njugaga uguo nginya na ndangi utandire ndio guthigina wakikirwo niki wina anga issues. If I'm dating you and you're communicating with your ex, we are done. We are done. Wigira gikurupu ini kia ex ate na biacara twambie na ex wakwa ate okoti ndie mohoro wa mwana ndingĩingĩrĩra no na mwana ni mwari oro wa mwana period uthi kwaria mwana hau murehe ungi. I'm telling you, I cannot allow that. Ndio kakwetia ciana nie ukora atiri ndokora joy muthe ndiko inukai ndirogokora nithire kurora ciana cia kwaida cia kasarani nditha wa ngai ndirogokora nithire kurora ciana cia kwaida cia githurai diurore atire na thina diurore ona no undume ona nithi kamarore muthenya umwe ngioya ka information wathi gwika atia nyonekana we urore maikaraga eni nigetha wiringithanie nao hapana ana nginya baithe ujige maica mega gukira ningi acio no ine we kana moru makiri mau oko nekendigane nawe Shesheni hakuhe nawe.